kware-ini ya BAT. Ino niwe koretwo wabici ya gakundi kandu aria marokaga gukuriwa rikiratha kuruta wira uria matiite wa kuhura kagoto na wa kwendia mahiga. Esta wa Jikuna Miri Joki, aria maikangitie matuko, marutite wira gwa kahinda ka miaka 40, makiuga matiri mararira na matingirira gukorwo mari ahuri ya kagoto. Ndi urutite matuko ma kindu miaka 40, tondu gwarerete ciana ciako. Kware-ini rirutagwo ni atumia na arume. Aria mari no menyo wa kumenya ati mundu no ahonire moko ma make. Tondu ona riu ungiuga uhe ri, ukuhe ri wi haha. Inaguo rucio noke ngahe onu. Ni wira amwe maiyukitie kuma kuri aciari ao na ngiukoragwo niguo wira wa family. Atumia maugite matingiikara mici na kuona ciana ciao ikigieka ni kwagagia kuria, makiuga bata ni mundu kugeria munyaka wake atekumakio ni uria andu mekuga kuona wira ni wira. Muthendo mahuraga ithe wa ciana. Ugwo ndiri wira ongidonire tigo ucio. Wira uyu ndambirie tene tondu ndereirwo guku. Nekuwa mami ya dereire, na nile ugarerewa guku, gakurira guku na wira uyu, ngiona gore ya aruta, na nile unekuwa ndirarerera ciana ciakwa, ikarĩa na igathoma. Kagoto karĩa mahura macokaga makendia na kwa gũkarĩo. Ĩhi o mũthenya mũhũraga kagoto kaigana atĩa? Mũthenya mũhũraga ndo ithano, ni hakwa. Uthiĩte mũno ndo inyanya, ũkoya maguru kainuka. Ndaroka haha, ni nyonaga ni ndĩrathũkũma wega itarĩ na stress. Na nithukumaga ringi kirita 12. Na hii wira uyu ni uri moritu maguo. Mbura yaura tutiri na gwa kwiyuwa ni turagira muno mbura. Igaturira ringi ukaigua ni warwara. Tondu riu ari arikia kwara guku guo no nginya ukambiriria gutura. No ndingiikara mucii. Mundu ni oke acarie. Munyaka wake akowikaga toithe. Wako wiire maini acarie. Oke ndu giakurera mwana. Kana kindu giakwirera to riu ni nikwirera ndirerera na kuona mieke ya mawira bururi-ini ni kunderete na njira nene atumia amenarita na kuri aria mari na mutugo wa gucagura mawira na gweterera kuheo Geriboti Inoro TV jitagwo Bio wa Boy.